Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi mahinda mangi mega tukunyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika ituri itiganite cia bururi. Hihi we watinda atia? Reke tuone mamwe ma maria tukuhariririe. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. We are not trying to say she's guilty or not guilty other than what we have as a record from the judicial process in Vietnam. Minister wa maundu ma nanja wa bururi Musalia Mudavadi kuga ni makoretwo makiaraniria na thirikari ya Vietnam niguo kugeria kugarurira itua ria kinyongo riria rituirirwo mu Kenya Margaret Duta thutha wake kunyitikana na mahitia ma gukua dawa cia kurebia. Atongoria a wathani wa matura kuma mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a kungathiria mihango ya kuhingura wabici ya munini wa county commissioner iria igutongoragio ni mubunge wa gicigo gia Kiharu Ndindi Nyoro. Maafitha a borithi kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu kuhithukia bangi iri handitwo mugunda-ini umwe itura-ini ria Kidifamako. Na uliorari gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kwiyumiria muingi-ini rita ria mbere kuma igoti ria Kidira kuhagurwo gwake akiuga raikirio nja ni gukorwo we ni mutumia. Origi amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni ati ona riri thirikari ya Kenya irambika mihango ya kuhonokia Margaret Duta uria utwirirwo kuragwo bururi-ini wa Vietnam agikuruhanio na gukua dawa cia kurebia muthemba wa cocaine. Minister wa maundu ma nanja wa bururi Musalia Mudavadi ni oriti ya Kenya aria maraumagara ya mabururi-ini ma nanja memenyerere kwiyohania na ciiko ingiharagania miturire yao. Mudavadi oho ni ahithuritie ati hakuhi a Kenya 1,000 nio mohetwo mabururi-ini matiganite magitungatira cioho kumana na mahitia matiganite toria mumbi wa Chege aratariria. Thutha wa thirikari ya bururi wa Vietnam gutiria kinyongo kia Margaret Duta muthenya wa Jumatatu kiumia giki, family yake no inyitirire mwihoko wa kuhondoka gwake thutha wa thirikari ya Kenya kwambika mihango ya kumuhonokia. Nona gukiri uguo, Minister wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi niugite cira wa Duta ti muhuthu uguo, akiamukana a Kenya aria maraumagara mabururi-ini ma nanja gwithema kwigirania na ciiko irathie mugaru na watho. Because our population is very, very young, people might think it's an adventure. It's not an adventure. Security checks in various airports, in various ports of entry in different countries are very intense, very thorough. So don't try to do that. And for Kenya, we also want to make sure that we continue to intensify the surveillance here. There are even very simple messages that come across. Travel tips that don't lose sight of your bag. They ask you a very simple question: who packed your bag? So if you are traveling and you're allowing somebody else to pack your bag, how sure are you that the person packing your bag is Jesus? Mudavadi oho no ahithuritie makiria ma a Kenya 1,000 nio mangetheirwo ni thitango itiganite mabururi-ini ma nanja na mahitia matiganite ari ni hamwe na kunyitikana na dawa cia kurebia. When you land in whatever country you're going into, the laws that apply are not Kenyan laws. They are the laws of that respective country. So please respect the law. Vietnam has got its own judicial processes, and we want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade.
Nduta anyitirwo mwaka-inĩ wa 2023 kĩharo-inĩ kĩa ndege bũrũri-inĩ wa Vietnam akuĩte kiro 2 cia cocaine. Mudavadi akĩhinyĩrĩria rĩrĩa raia kuma Kenya maumagara gũthiĩ mabũrũri-inĩ mangĩ nĩ babatie mamenye matirĩ rungu rwa watho wa Kenya no marĩ rungu rwa watho wa mabũrũri macio mathiĩte. We are not trying to say she's guilty or not guilty other than what we have as a record from the judicial process in Vietnam. So ours is not about a judgment, but working on that basis. If we want to also send a clear message as a country, we need to be careful that Kenyans who are stepping out into the diaspora do not fall into the trap of engaging in any illegal activities. No gũkoretwo na riboti Nduta nĩ atungatĩte kĩoho kĩngĩ gĩkonainie na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ wa Ghana, riboti iria bamĩrĩ yake ĩreganĩte nayo, na rĩu Nduta agĩeterera itua rĩa mũthia kũrĩ ona ciũria ciĩgiĩ honge imwe cia gũtwara Akenya mabũrũri-inĩ ma nanja na kũmaingĩria ciĩko-inĩ cia wĩkinaĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Muthenya ũmwe tu thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kwĩyumĩria na gũtarĩria harĩa moranĩirwo na thirikari ya President William Ruto, rĩu maabitha othe a thirikari nene kwambĩrĩria mũnini wa Cibũ nginyagia County Commissioner wa Murang'a nĩ magomeire igongona rĩa kũhingũrwo kwa wabici ya Cibũ wa mjini mwena wa Kĩharũ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi aratarĩria, aikari a Kĩharũ nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũmbunge wao kuona akoretwo arĩ kĩguni kĩnene guoka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ wa Mbũi wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo arĩ mabuku-inĩ mega ma thirikari ya Kenya Kwanza o nginya rĩrĩa kwagĩire na ũteti wa kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, kũrĩa Ndĩndĩ ethemire kũnyita mbaru kana kũregana na ndeto ĩno, na kuma hĩndĩ ĩyo agĩkira ta itumia na ndaigana kwaria ũteti o nginya mũthenya wa ira na gũtarĩria harĩa mbugi yateire mũriha. Ũmũthĩ Ndĩndĩ ekinya itũra-inĩ rĩa mjini kũhingũra wabici ya mũnini wa County Commissioner, na mũgarũ na hau kabere gũtiuma na mũborithi ona ũmwe ũgwĩkinyĩtie mũnini wa Cibũ ona kana abitha o wothe wa thirikari. Ndeto citarĩ njĩkĩre mũkonde cikiuga maabitha acio marahũrĩirwo thimũ ũtukũ wa ira na kũheo mũkana wa kũnyitanĩra na Ndĩndĩ Nyoro igongona-inĩ o rĩothe. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ mahutĩtie mũndũ no rĩu nĩ mahutia kĩ? Mahutia nyũmba. Koguo thiĩ tũmere ũrĩa hinya Ndĩndĩ Nyoro athiũrũrũkire bũrũri-inĩ ehothete nĩ wĩtĩkĩre mamũhe gĩtĩo. Mũingĩ ũrĩa ũkumĩrĩte watũmithia gĩko gĩkĩ makĩrwo makenia atĩ matingĩtiganĩria mũmbunge wao na makũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa akũmahe wa kĩũteti. Mũthenya ta ũmũthĩ thikũ igĩrĩ hĩtũku nĩguo mũthenya ũrĩa anyitĩtwo na anyitĩirwo harĩa mũrĩmo. Mũthenya ta ũmũthĩ koguo macio nĩ makinya ma mũndũ mũrathi. Kwa hivyo tuambie sisi tuko nyuma ya mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. MCAs onao matinatigwo na thutha kũnyitĩrĩra Ndĩndĩ Nyoro. Ona mamũruta gĩtĩ kĩu kĩa budget ũndũ ũrĩa tũĩ arahũthĩra CDF na ndatunyĩtwo. Ahunjia nao moya kanya gaka kũhoera na kũmĩrĩria Ndĩndĩ Nyoro kumana na kĩrĩa metĩte gũthinĩkanio nĩ thirikari. Nake mũndũ mũthingu atũgĩria itũra kana atongoria itũra wega, itũra rĩu nĩ kũgacĩra rĩgacagĩra. Andũ a Ngai nĩ twahoya Ngai ambararie atongoria nĩgetha itũra ritũ rĩgacĩre. Gũkũ mũingĩ wa Kĩharũ ũkĩhinyĩrĩria atĩ o mamũthurĩte agatuĩke mũmbunge na gũkorwo amarutĩire wĩra mũnene na wa bata nĩkĩo kĩgeri kĩrĩa kĩngĩtũma mamũthure rĩngĩ na kũmũthikĩrĩria kĩũteti. Ndĩndĩ we nĩ akinyĩrĩirie atĩ ũthii wa na mbere nĩguo ambĩte kũrũmbũiya na gũkira gwake ti kuga we nĩ kĩguoya. Mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie
Watu wako na uoga. Ndindi ni acokire aruguria wabici ĩno o hamwe na barabara cia rami iria ituĩkanĩirie mjini gũkũ akĩrĩra mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũmatungata. Na mimi sina shida na mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kuona maabitha a ugitiri wa thiini o gwata ciboka na munini wake gutire wikinyiria igongona-ini ria kuhingura wabici ĩno ya ndio gũkũ mjini nĩ kĩonereria kĩega atĩ thirikari nĩ kũnjĩte shati nĩguo kũng'ethanĩra na ndĩndĩ nyoro. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza rĩu nĩahĩtĩte gũthingatithia kĩhoto gĩake nginyagia rĩtwa rĩake rĩtherio nĩ rũhonge rwa magoti na Ngai enda nĩagakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana wa kaunti ya Meru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Akiaria na andĩki a mohoro ũtukũ wa ira, Kawĩra nĩorotete atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Meru akĩmagiritania na kũmũhagũra tondũ we nĩ mũtumia, na akauga ona President William Ruto nĩakuruhanirio mũtaratara-inĩ wothe wa kũmũhagũra ta ũrĩa mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi aratarĩria. Thutha wa kuhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza na kũhĩtithio kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Isaac Mutuma, rĩu Kawĩra Mwangaza nĩarĩtie kĩheana uge wake harĩ mũtaratara ũyũ wothe. Akĩaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, Kawĩra atarĩirie atĩ kweherio gwake ta gavana nĩ ũndũ warĩirwo tene thutha wake kwĩhĩtithio ta gavana wa kaunti ĩno. Rĩu Kawĩra akĩorota atongoria kaunti-inĩ ĩno akĩmagiritania na gũthũra ũtongoria wa atumia. My impeachment was not based on any legitimate grounds, but was instead politically motivated scheme orchestrated by those who feared my unwavering dedication to the truth and the welfare of the people of Meru. The impeachment process was a sham orchestrated by prominently male politicians who manipulated the system to remove me from office. Ikinya rĩrĩ kagwetwo ta igũtha inene harĩ ũtongoria wa atumia kaunti-inĩ ĩno na bũrũri-inĩ wothe. Rĩu Kawĩra akiuga mũbango ũyũ wothe ũrarĩ wa kwenderia nguo ya mũtongoria ũngĩ o wothe mũtumia ũrĩa ũngĩenda kũmatha gĩturwa ta gĩkĩ. If anyone had doubts on who was behind my impeachment, I invite them to keenly review the swearing-in ceremony of my deputy yesterday. The orchestrators, actors, planners, sponsors, financiers, script writers of my impeachment were overwhelmed by joy. I could no longer hide behind their mask anymore. It is a sad reality that in 2025, women leaders are still subjected to systematic discrimination, harassment, and exclusion. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Kawĩra akorota ona wabici ya President William Ruto harĩ ihagũra rĩake, rĩu agĩtarĩria atĩ mahinda kwa mahinda atongoria a Meru maraikara makĩhũraga gĩthũri ũrĩa mararĩ na ũnyiti mbaru wa president harĩ gũtigĩrĩra kaunti ĩno nĩyagĩa na gavana ũngĩ. They all converged at Mwendanto grounds, and one after the other in their speeches took credit of my downfall, with each of them boldly stating the role they played. Some of them went an extra mile to thank the top leadership of this country for the support offered towards the cause. The national government, instead of upholding the rule of law, actively influenced the outcome. Ona kũrĩ ũguo Kawĩra akonania kwaga kũguoyohio na hanini nĩ ihagũra rĩrĩa akiuga nĩeharĩirie kũrũa nginyagia ndagĩka ya mũthia gũtigĩrĩra rĩtwa rĩake nĩ rĩatherio, ha akiuga ndagũtithia kũmatha kĩhoto gĩakĩo na magoti-inĩ ma igũrũ. I will pursue all legal avenues to clear my name, expose the injustices and have been perpetrated against me. This is not just my fight. It is a fight for every woman who dares to dream of leadership
in a society that often seeks to crush those who dreams. Oho ni ahitete ati ndagutiganiria muingi wa kaunti ya Meru uria rauga wa muthurire na ngoro imwe riu akiuga wendi wa undu athikiririo na hanini. Hadunya Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwangi. Otio ya Bataru wa Mwangi niwe gutunegereria mweke wa guthumura no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi